Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tũkoretwo tũkĩenjera kwenda kũmenya nĩkĩ Mary Claire acinirwo na acid. Mwĩkũĩrwo mũnene njama-inĩ ĩno nĩ Elvis Opio ũrĩa kũrerĩkana marĩ na thiriti ya kĩwendo kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka ĩna. No nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria andũ mendaine macũngĩrĩrie ngero ta ĩno? Tũrahithũrania ndũmĩrĩri iria aya erĩ makoragwo makĩandĩkanĩra na ũrĩa ta Claire anageria gũtũmĩrwo nuthu mirioni akorwo agĩtĩkĩra macokanwo na Elvis. Riboti ĩno no ĩkorwo ĩ ya kũhahũra kũrĩ mwana o wothe kana mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Tũramba gũgũcokia thutha tarĩki 17 mweri wetatũ mwaka ũyũ wa 2026, mũthenya ũrĩa Claire Ochieng na Sarah Watĩrĩ ũrĩa marutithanagia wĩra hamwe maumaga wĩra makĩaragia ũrĩa mũthenya watinda mekeneire, no gĩkeno kĩu gĩkĩgarũrũka o rĩmwe na gũtuĩka kĩrarako na ruo rũihũirwo nĩ maithori thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ nyanake igĩrĩ iria ciamaitĩrĩirie acidi ũthiũ, na hau na hau mĩtũrĩre yao ĩgĩcenjia kaimana. Ũthuthuria wa Inooro TV ũronania ũrĩa ngero ĩno yatabanirio nĩ mũndũ wendete Claire, mũndũ marĩ thiriti ya wendo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna, waikaire wega kĩmũhuko, ũyaine na nene, na warĩ na mũrũgamo ũmwe, waga kũnyenda nawe ndũkendeka rĩngĩ, na kaba ngwanange angĩkorwo ndigũgwĩta wakwa. Alikuwa ameshikilia hivi, hawa nimeshika hivi, akakuja kama amemwagia. So the next thing when we are just, when he was walking towards us and then Claire was, we were just walking, the next thing I saw the liquid, that thing was on Claire's face from here. So ile time anapigwa akasema nimetumwa nimwagie. So msichana naye alikuwa pale, nguo zake za juu, part ya juu yote ilikuwa imeanguka, uso ilikuwa imeanza kuchange inakaa white. Nĩ tũiyũkĩtie ndũmĩrĩri iria mandĩkanagĩra na mbica ĩrĩa ĩyumĩrĩtie nĩ andũ mũthenya ũmwe mendaine, no wendo wa kĩambĩrĩria ũkĩhana ta wagĩa munju na Claire akĩhana tekwĩyeheria, no akĩririkanio mĩaka ĩna ndĩngĩũrĩra thĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri cia M-Pesa ironania ũrĩa ngũmwĩrĩte, mwanake ũyũ nĩ mũndũ warĩ na mbeca amu thimũ ya Claire ndĩahũaga mbia thengia wake gũcicokia ta tarĩki 22 wa 11 mwaka mũhĩtũku wa 2025. Mũthenya ũcio tu Elvis amũtũmĩire ciringi 250,000 thaa igĩrĩ na ndagĩka 14 cia rũcinĩ. Ndagĩka inya thutha ũcio akĩongerera ingĩ 200,000 gwakĩa tarĩki 23 na tarĩki 24 no aikĩirio ingĩ. Nake Claire aroneka acokaga gũcicokia ta ndũmĩrĩri ĩmwe ĩronania acokirie ciothe na gũtigwo na ciringi igĩrĩ thimũ-inĩ. Thutha ũcio ndũmĩrĩri cia mĩkana ikĩambĩrĩria. Ĩmwe yacio o ta ũrĩa yandĩkĩtwo na Gĩthweri na Gĩthũngũ, Claire arerwo acokie indo ta thimũ, mĩwani, nguo, iratũ na indo ingĩ ciothe mũndũrũme ũyũ amũgũragĩra, na acokie ona mbeca ciothe anatũmĩrwo. Mwanake ũyũ akiuga indo imwe no agĩrire kana Claire acitũme. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩonania nĩ atete mwĩhoko atĩ nĩ magatuĩka mũthuri na mũtumia marĩ na Claire. Nake Claire agetĩkĩra na akauga nĩ egwĩka ũguo. Januari 11 akĩoneka ta ericũkwo na kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩrĩa mwanake ũyũ aramwĩra nĩ amwendete no gũkiranĩra nĩ kũramũhĩngĩca na gũkamunanga ngoro, na arĩ njĩra yake ya kwenda kũhorohia maũndũ akĩmwĩrĩra kũmũgũrĩra thimũ ya iPhone 17 Pro Max ya ciringi 185,000 na kũmũria macokanwo maiguane matekũmenyithia andũ angĩ. Nake Claire agacokia na akauga kaba gũtũra e mũthĩni na atarĩ ahika handũ ha gũtuma ndũgũ ya wendo nĩ ũndũ wa mbeca. Ũyũ ũroneka ko ũtarĩ wendo, ĩroneka tarĩ thũgũrĩ ya wendo na mbia, na rĩrĩa mbia ciaregire kũruta wĩra acidi ĩkĩoerera. Kũringana na riboti ĩrĩa tũiyũkĩtie, ti rĩmwe Claire anacinwo na acid. Hau kabere nĩ acinĩtwo maita matatũ, na maita merĩ harĩ macio matatũ akĩhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi na tharĩkĩra ingĩ ciĩna kĩriga iria tũire ahithĩte o nginyagia rĩu. Imwe ciacio nĩ ta ya tarĩki 3 mweri wa 2 mwaka ũyũ, kũrĩa acinirwo na acidi kũgũrũ gwake e bus station Nairobi. Ĩngĩ nĩ ya tarĩki 15 wetatũ, kũrĩa ahithũkĩirwo na mũcinga e mwena wa Umoja kanitha wa SDA tarĩki 15 wetatũ, no acinirwo na acid no rita rĩu yamũitĩkĩire jaketi. Kuja tukapatana tukaenda mpaka bus station, tulikuwa tunasimama kungoja gari. Then a guy akapita nyuma yetu, alikuwa amebeba tumbler ya blue, akamwaga kitu. Then after like a minute Claire akaniambia anasikia inamchoma. Then kuona mguu yake ilikuwa ina turn whitish. Alikuwa in pain, ana scream. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa kĩrĩa gĩathondekete acid ĩyo, yonanĩtie yathondeketwo na sulfuric acid ĩrĩa mũigana wayo warĩ gĩkĩro kĩa igũrũ, kuga atĩ aitĩrĩria a Claire matiamũitagĩrĩria atigare. Oho ũthuthuria ũthiĩte na mbere na kuonania Elvis nĩ abithaa wa tene wa KDF na mwĩkũĩrwo wa kerĩ njama-inĩ ĩno nĩ bundi wa cuma na mũtwarithia wa nduthi mwena wa Mathare. Oho no tũthiĩte na mbere na kwenjera na tũkamenya maya mothe mabangĩirwo kĩrabu kĩmwe mwena wa Mathare. Ũmwe wa arĩa marĩ ho ekwĩrwo magĩbanga agatũtarĩria marĩa mabangagwo. So alikuwa anataka watu wamfanyie hiyo kazi. Yeah, because there were options amuue, ampatie punishment. Bike ilikuwa ya Ochieng, huyu mwenye alishikwa. Lakini walihire dere, unaona? Wakaenda nayo. Walikuja na hii concoction ama hiyo acid. Wakakuja nayo hapa kwa base, wakakunywa kidogo, na wale walikuwa naye karibu waliona. And now they were telling us the story. No wonder there's a day happy alikuja hapa na acid na jamaa fulani na akatest hiyo concoction ama hiyo acid, unaona, wakamwagilia kwa nini, kwa tumbler, hii tumbler ya pombe hapo chini tu, wakaweka hiyo kitu, alafu wakaongeza maji kidogo. Hiyo kitu ili react mpaka hiyo nini, hiyo tumbler ili shrink. Kwa ihinda rĩrĩ Claire arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro thibitarĩ wa Kenyatta, gũkũ Elvis na Lucas makĩambĩkĩrwo thitango. No kũrerĩkana ũrĩa watwarĩire mũtabania wa ngero deposit ya 10,000 ndarĩ aranyitwo, gũkĩrĩkana marĩ marĩhwo ciringi 290,000 marĩkia. Claire is not safe. I understand Claire is at Kenyatta Hospital because Happy is at large. Wanasemanga it is very easy to case na dead person than a live person. Those people can do anything. They can even clear Claire before the case begins. So Claire is not safe even at the hospital. The family should do all it takes to make sure that the security of Claire is at par. But I've been praying for her. I've been praying for her. It is a sad story. Yeah, I don't think that was something that was she needed. Kwa ihinda rĩrĩ maitho mothe marorete mone mwerekero ũrĩa ũhoro ũyũ ũkuoya, kuona ekwĩrwo a mbere erĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩnyitwo. No nginyagia rĩu kĩũria kĩnene nĩ hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria mũndũ ende kana endwo na ũritũ ta ũyũ, na kana hihi nĩ ũndũ ũrahutania na mũrimũ wa meciria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.